Ndu umenye na ngoro yaku ndaigwa ndai wa ici we munene atia wa ici na ndi munene wa ici cio ndakugwetera nginya guku kwanyu kugo we nwe munene witu ni nginya kwanyu kae tiriki mukoragwo muri arwaru andu aya utayuka gutuigirira moko acha orega ukagutunyithania mohiki niki thigutia nini thigutia memeka gati riu acio ngudi matirokite cio mama akorwo rari ono mutoka hutio nio magaguthondeka katiguo kuhoerwo ni ukahoerwo na ndungiuka kurio na ndwegwa ciothe ni ciuya we ni hoyanagira hai yuga na ni ukuhoerwo hoyagira we ni wa kuhoerwo hai na wi munene na ndi munene ni unyithanagia mohiki mothe wananyithania hiki ni kazo kaigora tureka gatia nawe mas kuira kama undu kama nani alikiruga na uga no umwari ukirio ni Jesu muga mutumia wa Ndigo wetagwo Lazaro ate mutumia wa Ndigo wetagwo Lazaro metagwo Lazaro yuki wacio ndukigwete omwe mundu uyu mwe wari ukirio ni aborere basta abo Kamuigua cio we ndukigwete omwe wari ukirio ni Jesu Kamuigua ndiraigua mundu mwari ukirio ni Jesu gwete ucio wari wa mutumia wa Ndigo acio Lazaro wa mbere no kegia cio matikire Kamuigua ndukigwete wiro ni master ni wacio nitu cio master. And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promitto Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promitto. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promitto, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promitto. ndakugeithia murori wakwa wachoka kunyitogani thina wa tabarita ya muthenya umuthi nibe yakwa wakwa ni tinamba uko kigacira thina maundu bara mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githima maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago gwa Karanja MC mubui wa mbare ya marigura nyamukire moko imwe kumagia county ya Murang'a guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu kundu gwetagwo Gatuni Gututhoka na tugacokia ngatho cia manyamuru tondu wa wendo waku thina mbe na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya share na njira ya comment cokagia ngatho gicunje kia 54 kia andũ arĩa merogera tabarĩra ya gwa Karanja MC matire ma subscribe o rĩngĩ gicunje kia 54 harĩ igana kia andũ arĩa meroragĩra YouTube nĩ matire ma subscribe no korwo imwe arĩa matire ma subscribe tafadhali itikira gũtwe subscription nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkora kuma gĩkĩro kĩmwe nginya gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ
tukurehagera tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagera maundu maritu andu makomagire thiini wa uturo kwina andu ngimoka kwiturura guku kwina andu ngimoka gukena guku kiu nikio gitumaga twituthe muri family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria uko tutirumanaga twikara twina thayu twendanite ni family ya thayu family thingataga thayu wendani na gitio icio nicio turumagira nigetha tukona muoyo wa tene na tene tugakunyita ugeni thiini wa tafaria ya muthenya umuthi twina athuria Baratha thiini wa gikaro giki oka acoketie gitina kuu akore muthondeke tari we ndroneka handu kamera-ini karite wi sawa tukamunyita ugeni twina athuria Baratha haha uguo na tugacokia ngatho cia mwanya muno wa mbere mutanamba gutugeithia ningwenda kumurehera apology ya Jimmy Kagoni ndari kuo ni athire bururi wa Malawi Malawi kiri Afrika Hakuna wiki cigana kuni ta wiki ta igiri muthamaku waku wetagwo atia ni ndiui wa Malawi ndumui we ni umui ai wa Malawi na ndirariganirwo uwi president wa aigana we thamaki mari kuo uwi ta wa mbere tau Tanzania wa Tanzania etagwo atia ni mundu wanja etagwo atia ndirariganira wa igwara akire Museveni Museveni ene uwi acio tu makiri okuo ni president wa America etagwo atia wa America ndirariganira wa president wa America etagwo atia chairman oye mundu abotige uraki noguo wariri president abohorere we basta we ndirakuria haya president wariri ni bururi uriku bururi wa Uganda haya president wa bururi wa Tanzania etagwo atia Nyerere wewe uri wathani wa Nyerere hasa ni wa Kenya haya president wa Kenya etagwo atia president wa Kenya aratigirwo tegetago Jomo Kenyatta wabulura wikaraga ndoi ndoi mundu uria gwathaga ndumui wewe president wa Kenya ndu yakuna Jomo Kenyatta deputy president wake ni uriku ndio wa Kamuigua matiri maramenyeka ni uriku master etagwo William Ruto we munene ni president riu we president na munini wake ni Kithure Kindiki wega ndroi gavana waku etagwo atia gavana gavana makiri oku no gavana ni uriku wa Murang'a gavana wa Murang'a no etagwo atia ni uriku master etagwo Irungu Kang'ata neci ndi moya kwani wasi ndi moya gavana ni cioroje haya we ndu president wa America ndi uriku we ndirariganira neto Trump ni Trump kwanu wabe jogo ni Trump so thank you twina Baratha riu mundu gwitwo Jimmy Kagoni athiete bururi wa kundu gwitagwo nja ya bururi na ni gukora gicoka hindi nene uguo tugeithie haria Njuki haha ni ndamugeithia muno na muraki wetu ri Baratha muraki na muruta Kamuigua ucio we hau mbere utongorete ni Kamuigua ucio ngene ngugo wakarete no agitongoria video ino tuno ugiukite na video ino na nie ngita Justice Njuki ucio ngene akeita master na hakeno ngaha ugujikiraga ukujika nyamu ndia terakita na tukoro tulio nake nguri no warikia kugeithania ndina maundu magena ndi muco ya njokie ngatho nene muno ni kwamukira muthenya wa muthi tondu gutie kiru kia goro ta mundu gukorwo na afya ya mwiri afya ya mwiri andu aitu ndugurikaga na ni kiru kiri goro muno masa tugeithie ndamugeithia muno Baratha handu hothe muri na ningucokeria Ngai ngatho ni tondu woguo tukinyithitie kahinda gaka na athuria ya Baratha
ndamacokeria ngatho ona Ngugi wa Karanja kũu mumĩte moka na ngari Ngai amũteithie ona Simba ona Njuki na Kamuigua. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndageithia na nĩ ndacokeria ngatho mũtumia ũrĩa watũgũrĩire ikombe cia Baratha atetagwo Simba tigana nake ũcio Ngeithi Nyambura nĩ ndamũcokeria ngatho ona ũrĩa ũrarehire mĩgeka mũigue mũkenete me harĩa kaĩ ũkenete atĩa mĩgeka nĩ ĩkũcimba nĩ wega mũno ni na nĩ wega mũno Ngai amũrathime. so ũyũ nake ndiũĩ nĩ ararwarire nĩ indo ciene ararĩire ndiramenya nĩkĩ ararĩire indo ciene nĩkĩ na ũrarwarire nĩkĩ ndũgĩtũgeithie harĩa Mũkire geroreri inde tũitho wa njeri nĩ ithuana nĩ Baratha tamũgeithie inyuothe akĩna thĩna rĩu rĩ nĩ kũwĩ mũrwaru aca ndirĩ handũ ndirĩ handũ njanjie atĩ anga wĩna igego rĩragũtura nĩtũhorire nĩ tũrenda ũthiĩ ũgakũrwo ndirĩ handũ master tũmũtware thibitarĩ ũyũ aca rĩu ndirĩ handũ nyamũ rĩu no rĩtũme arĩre thĩna wa igego nĩkĩ rĩrekire aca no kũimba ũguo tũtigũtware thibitarĩ tũthiĩ oro rĩu aca thiti handũ yaku rĩu rĩrakĩimbũka mũndũ ũraigua ena igego ta mũrie nĩ atĩa Njuki arenda nĩ rĩimbũku rĩu nĩ rĩega ya kũrĩa rĩngĩ ũnjĩre ngwethere mĩtĩ nĩ njũĩ mĩtĩ ĩrĩa mũndũ ekaga rĩu nĩ rĩimbũku rĩthingĩ rĩrĩa rĩngĩ narĩo nĩ rĩahona Njuki tũmũtware thibitarĩ aca akĩgweta kagwa thibitarĩ ndakwenda mũndũ ona wĩgwetaga atirĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ ũndũ ũcio maũndũ mothe mathiaga tombo-inĩ na twatigire nĩ atiga gwĩkĩra mĩbuto ĩrĩ kaĩ aracokeria gwĩkĩra mĩbuto ĩrĩ ũcio nĩ wendo wake okay thank you nĩ wega rĩu nĩwona anyitanĩtio ĩrĩ rĩu thaa ici ũcio tu wendo wako kaikũrũkia tige kuoneka ũcio tiguo rĩ tiguo wendo wako wendi wake nĩ wendo wa Ngai gwĩkagĩra mĩbuto ĩrĩ mwana ciana nĩcio ciĩkagĩra mũbuto ũmwe master oiga atĩ mũndũ wĩkagĩra mũbuto ũmwe nĩ mwana mũndũ wĩkĩra mũbuto ũmwe nĩ mwana nĩ ũretĩkania na ũhoro ũcio he kiugo kĩngĩ augĩte atĩrĩrĩ master atea kũndwĩkĩria he kiugo kĩngĩ augĩte atĩrĩrĩ atĩ mũndũ angĩrĩa rĩndathi nĩ agũkua ndioho master ndikĩrĩ oroho ũrani ũrongi wena tamuria kĩũria ũragweta kĩndũ na ũrona warĩa nĩ ũgũkua rĩu mandathi gĩtũhe ũhoro wa ndathi nĩ rĩega master tamuria kĩũria Njuki wendo mũrie nakwĩra nĩ kĩndũ gĩtagũthĩka indathi nĩ rĩthũkagia mũndũ na nĩ rĩnyuaga mũndũ thakame rĩrekanyua mũndũ thakame we Njuki ũtoria kĩũria tamuria kĩũria ũguo araiga nĩgetha ahote ndathi aca kĩndũ kĩngĩ indo ingĩ ti njega cio nĩ ũrogi koguo mũndũ ũrĩa indathi ena ũrogi rĩu we no ũrĩa indathi nĩguo ndakũria nĩ ngĩrĩaga indathi we nĩ ũrĩaga indathi nĩ mandathi ndĩaga mũno tondũ gwaka rĩthindi kĩndũ kĩngĩ nyendete tiga mandathi ndagĩtondu ndathi yakinya rĩ ũcio akiuga atĩ mũndũ icio ũrutaga kũci atĩ mandathi no morage mũndũ gĩtakĩrĩ rĩega we nawe aca ti kwĩ ndĩrona gũthiũrũrũkio thĩinĩ wa thĩ thũkagĩria mũndũ na kĩ kĩndũ gĩtarathĩka gĩtarathĩka kĩ digestion yaku reke ndĩmũcokerie ũrĩa arauga thĩinĩ wa indo ici ciĩtagwo cia starch indo cia starch mũno makĩria nĩ ici cia mĩtutu ũngĩrĩa nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũrĩa indo cia vitamin nĩgetha wongerere thakame ũguo ĩtagwo na ũrĩa cia protein ĩtagwo diet ti ũrĩa kĩndũ kĩmwe mũthemba no arakiuga indathi nĩ rĩrogaga mũndũ we master nĩ ũndũ wa gũtuĩka ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arakĩrĩa good arakiuga handũ ha kũrĩa indathi arĩa atothi what is the difference tondũ ciothe nĩ ngano nĩ ndakĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩa cia vitamin koguo ngũrani ya tothi na indathi nĩ kĩ ndikũrĩa we nawe ndikarĩ nĩ kĩ kĩkũrigĩria mũndũ kuga marĩagwo nĩ ciana njũria atĩrĩ ngũrani indathi akĩrĩ ngano ona we ũtangĩkĩrĩa indathi no rĩrĩ ciothe cirĩ weak ngano no igua hena ndũngĩkĩrĩa
no we ũraiga no ũrage mũndũ tatarĩria Niĩ ndĩ wa nda ndingĩrĩa indo ta icio. Tũtarĩrie tuge kũhe Wa nda. Njuki we nĩ wetikania nake tutige na ndeto icio kana Ũrĩa gatagake rĩ nĩ karegaga. no rĩrĩ arakĩrĩa ngano Acio no ndarĩa. indathi nĩ ngano na mũgate nĩ ngano ngũrani ĩyo nĩ kĩ Atĩrĩrĩ niĩ hakwa rĩ indathi nĩ ndĩaga. No ndirĩaga atĩrĩ gaikara rĩrĩ riki no nginya ngacaria indo ingĩ cia kuongerera vitamin. Good. Tondũ nĩ njũĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the diet. balanced diet A balanced diet. No nginya ũrĩa protein, ũrĩa carbohydrate na starch nĩgetha ciũke kĩndũ kĩ. carbohydrates nĩ ta kĩ Carbohydrate githĩ ti indo iria cienjagwo narĩ. Ta ngwacĩ. carbohydrates ciothe cienjagwo na thĩ ha icio nĩcio carbohydrates starch Starch githĩ ti indo ici ta mũtu na yani indo ici hũthũ. haya kĩndũ gĩtagwo proteins Protein is the meat. Nĩ nyama na matumbĩ, na mboco. Icio nĩcio protein cia gũtũma mũndũ anore. Ĩni na arĩa maguta maingĩ nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wĩtagwo the high blood pressure. okay ena kĩũria kwenda kũria Kamuigua Njuki Kamuigua waja mandasi ti mega ati mũndũ angĩrĩa nĩ agwĩka atĩ yake ngũria kĩũria he kĩũria gũkũria kĩũria kĩrĩa akũria kĩũria ta kĩa wanu ta kĩa mwana wa wanu ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩaga cabaci cabaci Nĩ ndĩona ti hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũrugarĩ. ũguo cabaci nĩ ũrĩaga No nĩ ũigua ĩna thĩna wa ũrugarĩ. ĩtothi ya mũgate Tothi. nĩ ũrĩaga yongererwo keki nĩ ũkũrĩa Ĩni. icio ciothe akĩrĩ ũndũ ũmwe Nĩ ũkĩroga ndũkwenda rĩ tia kũringia mũtu. ciothe nĩ ũndũ ũmwe Njũkĩona ngĩrĩa mandathi anyuaga ikombe ithatha o mũthenya. cia kĩ Cia maĩ. anyua ikombe Athondekeirwo nĩ ndagĩtarĩ. anyuaga rĩ Kĩroko. o rũcinĩ tondũ nyuĩte ikombe ithathatũ Ithatha. ikĩ na thĩna kĩ ndakwa ndĩrekĩra Ona ngĩrĩa manyamũ. ndakũra atĩrĩrĩ nĩ ndakwa ndĩrekerire njũria atĩrĩrĩ kwenda kũmenya njũria atĩrĩrĩ Njuki ici ũkagĩra rũcinĩ no nginya wambe nyue ikombe ithathatũ cia maĩ na nĩ mega njake ngũrie maĩ ũngĩnyua maingĩ ũnyuĩte ũguo nyue rita ithano cia ithathatũ nĩ igũthũkie maĩ nĩ magũthũkie ona ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ master Njuki okĩra kĩroko rĩ nĩ maĩ atherũkagia Ndangiuma kũu atanyuĩte. egwĩka atĩa nĩ gũtherũkia ĩni matakĩrĩ na thĩna haya agatherũkia maĩ ikombe ithathatũ ĩni Onakorwo ndarĩte ĩni ĩyo ĩtagwo must. ũnyuaga ciothe irũmanĩrĩire itina thĩna ũnyuaga ciake Njuki itina thĩna Nĩ ciake nyua Mandathi make mũthũkie. njũria atĩrĩrĩ ũnyuaga ciake make itina thĩna nĩ njĩrĩtwo ũguo kanyuaga wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ o rũcinĩ wokĩra ũkanyua ikombe ithathatũ cia maĩ itina thĩna itakĩiguĩte mathĩnĩtie andũ iguĩte magĩkũgia ĩni Na nĩ ũranyua maĩ maingĩ. ona maĩ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ona ũtaraigua ũkenda kũnyua maĩ wĩringĩria maĩ no rĩu nĩ ikombe ici ithathatũ ndũrĩte atĩ ũnyue hamwe wĩragwo waikikaranga ũkanyua kĩmwe rũcinĩ kĩrĩa kĩngĩ thaa 4 kĩrĩa kĩngĩ thaa 6 kĩrĩa kĩngĩ thaa 10 ciothe ũtige nĩ wanyua ithathatũ no ti ũnyue ciothe hamwe Nĩ ciaeti the same time. ũyũ anyuaga hamwe itina thĩna maĩ matirĩ thĩna Nakorwo nĩ njohi. reke ngũrie atakĩrĩ njohi na rĩu rĩ mũthenya ũngĩ gatagatĩ nĩ mũthenya nĩ ũkũnyua maĩ mangĩ kana wenda ũkarĩkania namo enyu indo icio no thirire maĩ matirĩ rĩu thĩna njũria atĩrĩrĩ ahagĩraga maĩ na gathaburia master Na cai no akũnyua. ona mesa gũgĩ Na cai no akũnyua. ona rĩu ũrĩ hau ona ũngĩnyua maĩ gũtirĩ magĩgwĩka maĩ nĩ mega mũno ũngĩnyua maĩ nĩ mathũkagia rĩrĩ ũngĩnyua maĩ maingĩ mũno nĩ megũgũteithia no mathũkie mwĩrĩ tate ũguo ti maingĩ tate tũthomithie ũhana ta ũngĩnyua maĩ ndagĩtarĩ maingĩ mũno rĩ nĩ megũgũthũkia mwĩrĩ nĩkĩo ĩragwo atĩrĩrĩ tũthomithie ndagĩtarĩ tũthomithie au ndagĩtarĩ tũthomithie ũhana ta ndagĩtarĩ tũthomithie ta ũhoro wa ndagĩtarĩ wĩrĩrĩ nĩ ũrĩ nyamũ ciĩtagwo electrons rĩu ũngĩnyua maĩ maingĩ mũno ũthugume maĩ maingĩ mũno nĩ ũgũthũkia mwĩrĩ waku ũbatiĩ kũnyua na rĩrĩ ta rĩu rũcinĩ rĩ wokĩra rĩ amba ũnyue gĩkombe gĩkĩ kĩmwe haya ithe ndũgũkĩnyua cai tondũ we nĩ ũkĩnyua cai kĩ waikĩikaranga waigua wanyota rĩ ũnyue gĩa kerĩ cai
Ehe mai. Tondu we matanya maku ri ni ikombe 6 niguo. To nginya ucinywe hamwe at the same time. No wikikara kira kingi unywe thita kira kingi wanyota kira kingi wanyota kira kingi wanyota. No riu ri ni etha gibakuri uguo nyeci 6. Ngagatara. Eke ngwe horo. Eke ngwe horo ni ngugi. Tunari no menyo. Mai uti magi gwika. Mai ti njohi. Njohi no njutu ni akoho. Akoho unginywa njohi muno ethiaga egathukia ini Ni ndagitari. Ani andu ingi ni makuite muno ni njohi. Uyu kaya atakirora njohi ndukanagia kunywa njohi ndurakanywa kunywa njohi we. Na ye muikarite hau andu aitu. Njohi ti njega ikuraga andu muno. Ndwambe utari uyu wi haha mwinake muriganitie nake haha. Njohi ehurukitie andu aingi muno. Kuhuruka. Na ni guthoretwo nyumba cia njohi. Mwimenye njohi muno. Andi mwimenye njohi. Reke ngwire mwimenyerere njohi. Njohi yabatetie andu aingi muno. Ugucokia kiuria kiama. Aroiga atiriri ati njohi ni roraga andu ta mucokerie ta murore wega mucokerie kiuria kiu. Njohi gikuraga na njira iriku. Ni urario ni chairman. No gitule twara bainu ukagura. Reke ngwire. Kana ukanyua kati koma. Ni kindu kianjikite. Ni heanagu. Kindu kiria wathi kugura ri. Wathi kugura njohi. No coke uriganirwo atiriri. Hau erekira njohi iyo ri. Kana he kindu tigathira we no guthira. Tondu ngikorwo biu ndugukirite. Tari we njuri master we master nyua njohi. Ni Ai ndiendaga itherũ ria. Ndunyuaga njohi. We njuki nyua njohi. Ni ngukinywe ikibaida iriku. Njohi ethiaga to mundu gitonga na nduri kindu ri nakio. We ni unyua njohi. Uranyua njohi niki? Ndio ni hawa. Watho ki? Kai urenda gukua? No rakinyua njohi niki? Ye kiria giatumire ndigane nao ni riri. Muthee wakwa ri. Nare mugambo augire. Kiuga tutikanendia mugunda. Ngikira ngiona ingituika munyu wa njohi kaiga kagunda. Ni ukwendia? Ndi ngwenda na ndendia nyamu iria ciarene ikungumba. Ciitagwo ngomi. Riu ri mbere ya maundu mothe mundu etigire ngomi cia ithe na nyina to ni njuru muno. Riu iritie andu aingi muno ngomi. Kaigua mundu nyaguruka ungi ni anyua ndawa ungi ni eita ungi ni athuka ciongo ni undu wa ngomi riku. No riri mbere ni gwitikia Ngai. Mbere ya maundu mothe mundu etikie Ngai na ndakae kwiragwo ni andu korwo ni nie ri tondu na andu ni maragera ngero. Mundu aheana thina wake akerwo korwo ni nie ri agathikura arakihura muka. Muka ageka atia. No rikiuri ni atiriri master nguri ri. Ithuothe twi thiini wa Baratha ino ri uriga njohi ti njega niguo. No ni murataguo na mutinda urega kumutara niki atige njohi. Mundu ni murata wakwa no thikiririe uigue na ni waku na ni wori ungi. Ungira mundu haria hena hitire. Agirwo ni kumenya hari naki. Hari hiti. No ndangikuria atiriri ini hiti nene hihi. Riu angikoragia kana ni hiti nene ri ungimweka. Utake toigwo kimutara ta mutare tha ici tuigue tukiguaga. Nigetha ureko ndu hawa na mutara. Riu ni no ndimwiri ati mwite wega amenye ni worariria. Miaka iria atigitie riu arathi miaka itagwo miaka ya ukuru. Ndi uraigua uria urerwo? Na miaka iyo ya ukuru ni ukwenda maundu macio mamenywire yo uri unyihanyihitie. Nigetha tondu matuko ma riu turathie matuko maritu muno. Njohi ici mahitia macio ni undu wa gutuika ati tiria citu cia ugikuyu. No ya ugikuyu arugagwo na kinaki. Tagweta. Na ukina Nakinaki. Ukina nyama iria cia mara mathe mahuma kira kia maguta mathe. Maruga njohi iriku. Mundu ndi murani atuhenagia mundu uyu. Wega njohi niki atene. Na ni iratuma warinde tucia maheni. Gitiboa mugagikmira. Thikiriria. Njohi atene
yarugagwo na kindu gitagwo ngogoyo One ngogoyo. ya igwa Aigwa. na uki Na uki. na muratina Eh. na ndianyuagwo uguo bua Maguta ndugu. yanyuagwo aca mamutaca Njohi yanyuagwo hari irekirwo maguta ma gitumi mburi nigetha ki hari gitumi na njohi ĩyo ndĩngĩathũkirie mũndũ no ici mũrareherwo tondũ ndũĩ kũrĩa yumĩte na nyamũ tibia Ukatumira kina. nyamũ tibia korwo nĩ bia ndĩrĩ thĩna no ici ingĩ ũraigua atĩ cia ikombe mũndũ ona akorwo nĩ akũnyua amenyerere ndũkae kuga ũkũnyua mĩrĩkĩre koguo nĩ twarĩkania nĩ watigana na njohi Acha ni tini. Ai. Niki na mundu. akĩrĩ gũgũtara tũragũtara ũtigane Na nayo wali gwa thuru ngurukite na kuna kila kenya mu ya kurudi na kila no itheru wena. kaĩ master ũgũtaraga ũ rĩu nĩkĩ arauga ũmũkĩra nake Nini? Nuru akihu. toka haha chairman Kinya behie. Uka haha. Mwana uje tugethemba kiu. Oh, ndakora kono kana kana mukara geta kukagire kai kukana kono ndikanyi. we tũragũkania ũtigane na njohi Ati kugane urwa kukaigua ra ndirauga. Waigua ni tini. Kono igunika kila yule hire ndikamerie tene. ũkĩnyuĩte njohi wĩ mũrwaru Acha ni ka uke. Niki na ujika kilo na kiru dade. Rani ni nyuaga. akĩrĩ ũyũ ũragũtara ũtigane na njohi Kandero wa njohi. Ndikora wako ni siasa cio ndiguciendera kandero wa njohi. Toni ni nyuaga. we master waigua iga atĩa we Wa njohi muda kandehere. Please, ndamuthaitha. ũngĩrwo ũgũre mũndũ ũhikie mũndũ tamwĩre mathara ma kũnyua njohi tondũ nĩrerwo ũngĩra ũhikie mũndũ Acha ni horo wa njohi mutikahe. ũrerwo atĩrĩrĩ Ndigutiga. Uheanagio kahenia ni undu wa ndigutiga. ũrerwo ũtigane nayo nĩ ũkũrwara Ndikwera kurwara ni. we Njuki andũ aya Ndikujua ndware. we mũciĩ nĩ wa andũ aigana nĩ wa andũ erĩ mwendwa na mwenda na mwendani Ndikunyua gwa ndware. rĩu mũciĩ ũngĩaga mwendwa na mwenda nĩgetha ndũkarware Ndikunyua ndware nie. Nawe. atagĩkĩmenya Ĩni. rĩu wamwĩra atĩa master ndamwĩra malaria macio nĩ mararehe thĩna atigane na njohi rĩu rĩ wamba ũmwethere ndawa Acha ni ndawa ndanyua. Hiyo ni dawa yakwa. ndawa nĩ njohi we nĩkĩ ũtararia we Indo icio nyarĩ ona gũthiĩ kũnyua harĩa ndĩha kana gũthomithia maũndũ macio rĩ macio nĩ kĩndũ kitarĩ kĩega matangĩtũma ũkorwo wĩho njohi ũkorwo nĩ njua ũndũ mbagĩrĩria haha rĩ macio nĩ mahĩtia nĩ waigua master wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkuĩte kana tiguo nĩ ũndũ wa we kĩ ndwĩte mũnyui ndũrandũthĩrĩria harĩa ũguo na tikĩrĩ ũgũtiga ndũngĩtiga macio ti mahĩtia master ucio nĩ ũru mũkaheana ũhoro wa maũndũ mangĩ ũtikĩrĩ kana no rĩu nona nĩ gũtarwo ũratarwo haha kawe ũtataragwo ũhoro wa njohi ndũkandare nini no mũndũ ũrĩ mũka ndagatara ũhoro wa njohi ndũkandare no kĩũri nĩ atĩrĩrĩ we chairman rĩ ũndũ ũngĩ ũrarega gũtarwo nĩkĩ nĩ athuri a Baratha ndikwĩra gũtara ũhoro wa njohi na nĩ ũiguaga ndauga mũndũ agakaigũra mũndũ auga akorwo njohi ũkaga atĩ no ndũkandare ũhoro wa njohi atiĩti wanyita mwĩre atĩrĩrĩ master tamũtare tondũ we atĩrĩrĩ ethe mĩratina kwĩrĩria haha chairman kwĩrĩria rĩu nĩ ũhoro ndĩramwĩra kwĩrĩria haha mũthee kĩrĩgĩrĩria kwĩrĩria haha mũthee na ũkĩ oneka kwĩrĩria ũguo koko kaci ndũkagwe wĩmenyere ndũkagwe menye we mĩaka yaku rĩ wethe kĩ mĩratina na ũkĩ na gacukari indo cigana tuorĩ gĩthondeka rĩu icio ingĩ ũraunyua icio nĩ thumu no ici nĩcio cia ũgĩkũyũ icio ndakwĩra tuorĩ gĩcari yakwa nĩ kĩnyamũ kĩu we nawe ũramwĩra atige njohi ũgacoka mũrenga mĩratina nĩrĩrĩ iria rĩ nĩ ikũmũtindĩka tondũ rĩngĩ na gũkũ ndekũvaĩte rĩu aranyua rĩ ndatheri kanyua njohi wĩ ndatheri nĩheanagwo ũrĩa ũrakanda rĩ ndatheri na nĩ njũru ĩgakĩthũkio nĩkĩo nĩ kwageraga ndũĩ nĩ kũmĩaga ũmĩagĩte twekire ũguo tũgĩthiĩ handũ tũkĩnyua karũbũ niĩ nani karũbũ rĩu rĩ tondũ ndarĩ mũhũnu mũno rĩ ndaiguire gakombe kamwe ingĩnina nyingĩ nyue ĩngĩ rĩu rĩ ndakirire ũguo ngĩciria atĩrĩrĩ
athuri a tene rĩ maikaraga maica maingĩ nĩkĩ maikaraga maica maingĩ nĩkĩ tondũ njohi ĩrĩa maranyua nĩ njohi ĩthondeketwo ũndũ ĩtarĩ kemiko na kemiko nĩyo njũru mũno ti njohi ĩkoragwo ĩrĩ njũru ta rĩu ona thia tiga nĩ ũndũ ĩrĩ goro ti njũru no kanyamũ gaka ũraigua gaka keragwo ikara wega na hau ũngĩkorwo ũtarĩte kĩndũ kau nĩ gagũtindĩka mũno no ũngĩkorwo ũkĩhũnie rĩ ndũkĩrĩ na thĩna nĩ ũkũinũka na wathaka ũkĩhũrĩrwo njĩ nĩwaigua harĩ na ngũrani icio we Nguki atĩ njohi ĩrĩa ya Ũgĩkũyũ ndiendaga mũndũ atahũnĩte gaka nako ũraigua ũngĩkorwo ũrĩ ndatheri nĩ gagũtindĩka thia nayo ĩrĩ goro no ndĩrĩ na thĩna mũingĩ. Okay. Haya, thank you. Nĩ wega tũkũrikania tafari na rũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ĩtagwo Promitto Limited na Promitto wĩra wao nĩ gũgwakĩra. Makwĩraga atĩ nĩ ihinda rĩaku we wĩigĩre na mũciĩ waku na wagĩa na gwaku kĩu nĩkĩo kĩroto gitũ. Ũrabatara tu ũkorwo wĩna kĩeya, wakorwo wĩna kĩeya uge na ũtue itua nĩ ũrenda gwaka. Warĩkia gũtua ũrenda gwaka ũhingũre kĩndũ gĩtagwo construction account. Wahingũra construction account ũthiĩ gwa Promitto. Wathiĩ gwa Promitto ũmenye ndagwĩka nyũmba ĩna. Kĩrĩa tũgwĩka tũgũka kĩndũ gĩtagwo site visit. Tuone nyũmba yaku ihana atĩa. Tuoka kĩndũ gĩtagwo site visit. Tuone harĩa nyũmba yaku irakwo na tuone proximity ya material kũrĩa irĩ. Twarĩkia kuona at least tumenye hihi nyũmba yaku ĩngĩambĩrĩria ha. Tũke twĩkanĩre mathabu. Nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Twiga nyũmba yaku ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Twakwĩra wĩkĩre 30% ya mbeca icio na ithuĩ tũgũbandi 70%. Ici ingĩ ũrĩhage o kahora o kahora o kahora o kahora. Wĩ hau na nĩuga nĩ kwenda gwaka rĩu opportunity yaku ya gwaka nĩ nginyu. Hũra thimũ 0729506506 nĩgetha wĩigĩre na mũciĩ na wĩigĩre na mũciĩ waku. Tũkorwo tũkĩhingũra mũciĩ waku soon and very soon. Ona mũciĩ waku ũkorwo wĩ naguo na maũndũ mothe nĩ megũkorwo memega na tũgacokia ngatho cia mwanya. Tukiambĩrĩria nĩ njĩra ya gũthiĩ ha thomete kanitha wa Gaitheri ha Sunday igĩrĩ irũmanĩrĩire na staff ICK Gaitheri Njuki thomete kanitha maita merĩ we ũthiaga kanitha kũ okuo Gaitheri we master ũthiaga kanitha kũ thiaga Idi ũthiaga Idi Kamuigua ũthiaga kanitha kũ AC nĩ ĩrĩkũ AC nĩ ĩrĩkũ yo Ngirikania nĩ haha Thutha rĩa tara mũico gũthiĩ nĩ rĩ nĩ thiaga hĩndĩ ciothe kwĩna kwĩna irio aca ya kwĩna wa hĩndĩ ciothe Thutha sasa kana every day hĩndĩ ciothe akona Thutha kwĩna mũno kana Idi rĩu we wa ICK kana we wa Idi wa AC utarakĩmenya ndakĩmenya na ndĩrakwĩra atĩ ũrua tũraigua ndĩrakwĩra we na ũraiga we wa AC ni wa AC na nĩ kĩrĩa nĩ mũnene wa ithomo cio ciothe we wa AC kana we wa Idi ni wa AC na ndakwĩra gĩtiguo na nguma AC rĩ nĩ thiaga ona Idi tondũ tũgĩakaga ona Idi ũrathiĩ gwĩka atĩa yo ciacio gĩthomo iguo ũyũ nake katũgĩtindo AC kũrĩ na andũ ao magĩkwo rĩrĩ kũrĩ na atongoria angĩ reke arĩre oro basta njũri atĩrĩrĩ ũngĩkorwo atĩ we wa Idi na we wa ICK at the same time nyũmba ĩyo nĩ itũ no we ndona we confused hati confused tarĩu nĩ ũkona tarĩu ona hala hena church gĩtagwo restoration ĩrĩ hala kũrĩa Jang'iro ndũ amĩona ona no itũ nĩ ũthiaga kuo ĩni we mũcirika wa kanitha ĩyo ĩni we mũcirika wa Idi ũrakĩra nĩ ũrĩa ndĩ mũciĩ wa Idi nĩ tũraka nĩ twakaga kuo we mũcirika wa AC ndĩmwakĩni makĩheagwo ciĩbarũa nĩ kũbatithio 16 na kaigĩrwo moko tiga rĩu kuona gũkũ kwanyu Saint Beno Anglican ĩmwe githĩti nyingĩ hakuhĩ 8 rĩu gĩtĩ hakuhĩ 8 no kĩrĩa ũtoĩ ndũĩ wa kanitha ĩrĩkũ ndũĩ ũthiaga nginya Catholic ĩni ciothe mũnene nĩ kĩ mũnene wa gĩtiguo ĩni ciothe we mũnene wa cio ciothe wendwanire ngĩkunũrwo we nawe hĩndĩ ya Pope ona hĩndĩ ya gua master tigaithĩre kuga nĩ ndakunũrwo tigaithĩre we botigire gwa atĩrĩrĩ ndonire hĩndĩ ya Pope John Paul ũgĩkunũrwo botige nĩ wanyita ĩni wakunũrirwo ũgĩtuĩka kĩ ũrakĩigua watuĩkire cardinal we nĩũĩ wakunũrirwo kĩ twĩre matters ciothe ũgĩtuĩka matters ũmenye haha Nyĩrĩ rĩ
hena mũirĩtu wĩrĩga gwĩkwo canonization etagwo Sister Irene Nyatha. Nĩ macio mothe. Nyatha nĩ ũmũĩ? Tondũ ndathiĩ Nyĩrĩrĩ. Wauma haha rĩ, ndauma haha Nyĩrĩrĩ. Gũthiĩ Catholic. Catholic. Ndauma haha rĩ, ndona ndagĩthiĩ Catholic ndo akĩmĩona harĩa rĩ. Catholic. Kũruta Nyĩrĩ. Good. Tũthiĩ haha Nyĩrĩ harĩa Chania. Kĩng'ong'o. Twathiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ Catholic. Rĩu we ndenda gũkũria kĩũriũro kĩmwe na wambe ũthikĩrĩrie. Wĩ mũangirikana wĩ mũgatoreki wĩ mũ independent kana wĩ mũ restoration no? Yes, nĩ Catholic. Twathiĩ Gaturi twathiĩ Gaturi kũra ĩji kwa Mario nĩ kuona ona kuondio wakuo Kwa Mario. Rĩu rĩ dini yaku nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mũnene ndĩ wa AC. Wĩ mũnene atĩa? Ndĩ wa AC. Ũwe ndũ ũmenye na ngoro yaku. Ndaigua ndĩ wa AC. Wĩ mũnene atĩa? Ndĩ wa AC. Na ndĩ mũnene wa icio ciothe ndakũgwetera nginya gũkũ kwanyu. Koguo we nĩwe mũnene witũ? Nĩ nginya kwanyu. Kahe kĩrĩkĩ mũkoragwo mũrĩ arwaru andũ aya. Ũtagĩũkaga gũtũigĩrĩra moko? Aca. Ũregaga gũka gũtũnyithania mohiki nĩkĩ? Gũtiga nini. Gũtiga memekaga atĩ rĩu acio gũthi matirokĩte acio mama akorwo ũrarĩ ono mũtũ kahutio nĩo magũthondeka. Katiguo. Kũhoerwo. Nĩ ũkahoerwo na ndũngĩũka kũrĩo na ndũigua ciothe nĩ ciumia. We nĩ ũhoyanagĩra? Hai. Rĩu na nĩ ũkũhoerwo hoyagĩra. We nĩ wa kũhoerwo. Hai na wĩ mũnene? Na ndĩ mũnene. Nĩ ũnyitanagia mohiki? Mothe. Wananyitania ũhiki? Nĩ kaigũra tũrekaga atĩa. Nawe ma kũiraga maũndũ. Kamũnene arĩ kĩruga na uga. We ũraigua atĩa we Njuki we tiga gũcũnga? Arauga atĩrĩrĩ atĩ no wĩkaga atĩ ũnyitithanagia ũhiki. Makĩrĩ kuo wake. Nĩtuo arauga ahana buana. No ũnyitithanagia buana, no ũnyitithanagia ũhiki. Nĩtuo arakiuga. Ndirauga ũguo ũngĩona magũkĩnjĩta. Ĩni. Rĩu kũnyitithania ũhiki nĩ wĩtagia mbeca? Aca. Nĩ burĩ. Niĩ ndĩraruta wĩra wa Ngai. Nĩ ũthikanaga? Nĩ ũthikanaga? Twambire 2012. Tũthua mĩaka ĩtatũ 2012. Gĩtimĩaka mũgwanja. Nĩ ũnjagia? Wothe karĩmoka ngahunjia na gĩkĩgana macio no magũkwĩra mabuku macio 20 marĩkĩtwo na 40. No Kamuigua rĩmwe ũtũhenagia. Ai ndikwĩra maheni ngakũhena nĩ ũndũ waku. Bible. We master we ndĩrona ũyũ agĩthikana. Ndaramũria atĩrĩ. Amba ũcokie ma ndĩrona ũyũ agĩthikana. Igua igũrũ. Ũyũ. Nĩ wambire anjokeria atĩrĩ. Gũkũ tũtirathikanire gũkũ. Wakwa nĩ ũhoro wa ma anjokeria atĩrĩ. Mũrie master. The Holy Bible nĩ ya mabuku maigana. Mabuku 38. Ũheani ũhoro piũ. Gĩtuo kĩnjia nĩ maigana. Uga. Nĩ maigana. Holy Bible yo nyene nĩ ya mabuku maigana. New Testament. 35, 38. Old Testament. Uga nĩ maigana. Dayo marikoro ana asumu aroma korinitho nĩ rĩtikina. Rĩu nĩ ibuku nĩ gũkĩrio no rĩgĩte. Ũrorio nĩ ya mabuku maigana? Ukĩmiona kwa nĩ macio 35 kana 38. Ibuku-inĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. We mũrania nĩ acokie nĩ amenya? Ĩni. Maigana. Araiga nĩ 29. Aca ndigwe 29. 35 na 38. Nĩ maigana master? Nĩ 38. 69. 69. 69 kana 88. Na we kũringana master rĩ, ũũ nĩ ona tathikanaga ũguo araiga? Ĩni. Ya dismiss. No rĩrĩ in case nĩ akoragwo harĩ mũndũ agĩthikana. No ũngĩmũria na mũndũ athikanaga ũrĩa ndũĩ koguo we koguo tuwe mũnene nĩ kũhenania arahenania. Kwĩra maheni. Nĩ ũrĩa augaga. Kuona augaga atĩrĩrĩ. Jesu akiuga atĩ niĩ muoyo. Amba ũtige gwambuku ũrĩa Jesu oigĩte. Twambe tũcoke haha tũyũrie atĩrĩrĩ. Ũyũ nĩ athikanaga ũyũ. We master taria ta mũthuri. Ndiĩ ndathiĩ ngona mathiko. Koguo ndathikanaga nĩ kũhenania arahenania baratha-inĩ. We ũrĩ wona we agĩthikana? Niĩ ndiĩ ndona agĩthikana. We Njuki ũrĩ wona? We wĩ buana we? Ũrĩ wona we Njuki? Reke tũigũrĩre tũira atũhe. Niĩ ndiĩ buana ĩ. Wĩ mũnene wa buana? Wena akĩ kũjira gĩciria. Iguana nĩ ũraheana ndeto icio. Anona gũgĩthikana. Ndana na anona buana ekĩrĩte gĩthii. No we tiwe. Kana arenda kuga atĩ mathiko marĩa mothe athiaga koguo we tu ũko wĩ buana. Mathikano itarĩ ho. Tinie.
Ako tini munene tini ndirathikana. Ndirathikana itari hori. Thio gathikare atari ho. Ni akwira thina. Ti uguo. Ti goro murakira. Eka goria kamwe. Kore bwana utari. Goria Njuki. Eka goria Kamuigua. Eka goria Kamuigua. Nĩũkĩraga nguo cia gũthikana? Aca nguo ndĩragĩkĩra ciaku. Ũguo thikanaga ũguo? Ĩni. We ndũratare gũtwendia aratwendia basta. Mũrie nĩ rũri rũrĩkũ ahũthagĩra. Nĩũrorio? Wakĩnjũra ciuĩte icio cia kũnjũra wanagĩthiĩ mathiko makwa. Atĩiga we wanathiĩ mathiko agĩthikana. Marĩkũ? Marĩkũ? Maya mararĩ haha rũgongo ma mũrũ wa nyina na ũyũ. Ũũ nĩ wathikanire? Niĩ. Kwa wĩ mũnene atĩa? Kamũnene arĩ ũrĩkũ? Kweri. We warĩ mathiko mau master? Twakĩrĩ na ũrĩa. Na rĩu nĩ athikanire, nĩ wathikanaga. Ĩni. Ti gũgĩtũmana. Ane good ĩni. Mothe. Gũtũmana. Rĩu atũmĩte buana. Ona kamũnene ndathi, ona mũndũ ũrakũrĩka. No we nĩwamwonire mathiko-inĩ mau master? No ningĩ rĩ. Aikarĩte ku. We ona maja wa. Tondũ tiwe wagĩkanire rĩ. Ti gũgĩtũmana. Niĩ ndiathire, maja waku nĩathire. Maja ona wamwona. Na gĩthiko ũyũ ũrĩ haha mbara yahĩhia. Kũrĩa kwahĩhia? Nĩ wathikanire? Aca ndiarĩ kuo. Nĩ we ndikuoya nawe Njuki nĩndĩrathikanire. Nĩkĩo ndĩrakũhe. Ndakĩgĩo ndĩrakũria tondũ we nĩakuire. No tiwe wathikanire? Aca niĩ ndiarĩ kuo. Watũmire ũ? Ti ũhoro wa gũtũma. Nĩ ũkwenda kũrĩa ũcio nĩ eheri no ũcio ũgĩthira. Nĩ wathikanire kũ? Wamũnyita. Ndiũĩ ndiarĩ kuo. Nĩkĩo ndagĩkũhe. Akĩrĩ we watũmanirie agathikwo? Uga good nagĩthikirwo no ũcio ũgĩthira. Nũ watũmĩte? Nĩ andũ acio mathikanaga. Nĩ wamahũrire thimũ? Wanyita nĩagĩkuire ũcio na kehera. No nĩ njũĩ ndũkwĩ rĩngĩ. Ndikũĩ. Good. Ũkahe nĩ ũkũrutaga kanyamũ. Kana tiguo. Mũndũ nĩ mũhũtu ũyũ. Ngai. Mwĩre aririkanage. Rĩu rĩ, at least ũrĩa agĩthiaga kanitha. We Njuki ndũthiaga kanitha? Rita rĩaku rĩa mũico gũthiĩ kanitha nĩ rĩ? Ikwenda kũhenia mũno ngwĩre atĩrĩrĩ atĩ ndĩ mũthii mũno. Tondũ Sunday nĩkĩ wĩkaga? Sunday ĩthiraga ũguo, no ngauga atĩrĩrĩ, ona kũrĩ andũ mathiaga kanitha no ndigũkiuga nĩ ũndũ wa andũ acio. Njuge atĩrĩrĩ, kwĩ mathiaga kuo nĩ ũndũ wa andũ, no ndathiĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Ndĩgũya gĩgũthiĩ nĩ ũndũ wa Ngai, no ti ũndũ wa andũ. Atĩrĩrĩ, Njuki ngũcokerie. Ndũkanakiuge atĩ kũrĩ mathiaga nĩ ũndũ wa andũ. O mũndũ arĩ wĩtĩkio wake ũrĩa etĩkĩtie Ngai. O mũndũ arĩ wĩtĩkio wake. Katiguo Kamuigua. No rĩu ndakauge kũrĩ mathiaga nĩ ũndũ wa andũ. Tondũ rĩrĩ ũngĩũria uge nĩa rĩ, ũngiuga nĩa. We nĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ. O mũndũ akaheo muoyo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa enaguo. No we tiga ũkaheana kana niĩ, Ngai nĩwe. Rĩu we master family yaku ithiaga Anglikani? Ona kũrĩ mathiaga ĩrĩ harĩa ĩtagwo apostolic. Rĩu gwaku mũtumia wakwa athiaga kanitha ĩrĩkũ? Ĩtagwo apostolic. Apostolic. Ciana ciaku ithiaga ĩrĩkũ? Kũrĩ MAC, kwĩ AIC, kũrĩ AID, na nĩ kũrĩ AID, kũrĩ marũmĩrĩire nyina o ũrĩa mathiaga. Gwaku kwĩna ndini cigana nyũmba ĩmwe? Nyingĩ mũno. We wĩ ĩrĩkũ? Niĩ thiaga ID. Ĩrĩkũ? Independent. Mũtungatĩri waku nĩ ũrĩkũ? Ĩtagwo Pastor Maina. Ina ikoto idune nene. Ai Ngai. Kamuigua. Na we atĩ we nĩwe twĩtĩkĩtie atĩ we gĩtugĩ kĩa ũhoro kĩo thĩinĩ wa tabarĩra indo nĩwe ũtaramenya ũhoro. Rĩu itarakĩmenya ũhoro nĩ mahĩtia marĩkũ ũhĩtĩtie. Na kĩruma mũndũ. Na kwaga gũthiĩ kanitha to nginya. Ta rĩu rĩ, reke nyambe ngwĩre rĩ, kanitha nĩ ngoro ya mũndũ ũrĩa etĩkĩtie Ngai. No igũrũ Ngai ndakarora kanitha, akarora kĩ? Ngoro. Ũguo nĩ kuuga ndagathiaga kanitha? We nĩ athiaga nĩ ũndũ aiguaga icunjĩ cia kĩrĩkanĩro. Andũ akĩigua aku. Andũ nĩrauga atĩ nĩathikanaga.
Riu ona kiugo kanitha guo kwĩ bata nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kĩrathomo kĩa Bible. riu we Kamuigua no agũthomithirie tondũ akiuga we natikanaga Kamuigua ndwaigua nauga akiuga ambĩrĩrie ha arakiona athikanaga ũguo we ũrĩ wona agĩthikana tondũ arauga atĩ arauga ũrĩ wona agĩthikana we arauga na ciugo ciake ti wabio mũguo agĩte kũmenya nĩ tũragua na ciugo ciake ciugo ciake tuge no ũrũmĩrĩra mũndũ arauga mũndũ ahenania augage we Njuki we nani athiĩte kanitha agathikana kũ koguo nĩ kũhenera henania ha master tiga kwaria nĩ Njuki ũrathi kuga atĩ nĩ ũndũ atoĩ koguo nĩ mũndũ wa maheni we Ngugi ũyũ na ũrĩa nĩ wabio mweri arĩ ona agĩthikana urona uyu amunyita mbaru ni undu wa ki ndagakũrume we uhoro wa Ngai ndwendaga itheru uraiga ni urathikana niki nawe Jona merio ni kiunguyu uri athire gutahikwo ro kuria aregete guthie gwete guku Nineve rugendo rũu rwarĩ rwa thikũ ici niki gĩatũmire merio niki nĩ tondũ nĩ kũroraga kwiragwo atiriri Jesu ndi mwega to ni ariukirie andu atatu mundu mwariukirio ni Jesu andu atatu wetagwo Lazaro na kairitu kajairu kana kamuci wa Naini kamutimia wa ndigwa no umwe wariukirio ni Jesu muga mutumia wa ndigwa wetagwo Lazaro ate mutumia wa ndigwa wetagwo Lazaro metagwo Lazaro wacio ndukigwete umwe mundu ũrĩa ũmwe wariũkirio ni aborere basta abo Kamuigua cio we ndukigwete umwe wariukirio ni Jesu Kamuigua ndiraigua mundu mwariukirio ni Jesu gwete ucio wari wa mutumia wa ndigwa acio Lazaro wa mbere no kĩgia cio matikire Kamuigua ndukigwete wĩrwo ni master ni wacio Wetu acio master Njuki mundu wariukirio ni Jesu njuaga hai mundu ati wariukirio Elija njiguaga ni ariukirio ni Jesu ariukirio no ati ni Jesu ekatambe tunine ungituikeria mundu ndetoĩ reka ona igoti-inĩ ndũngĩrũtĩka njokie mundu atũgũga ni atũgũga we Njuki we Elija Elija na Jesu no mũkũrũ njuaga atĩrĩrĩ nĩ ũrorio Elija na Jesu no mũkũrũ acio merĩ nĩ kuigua ndaiguaga no mũkũrũ atĩ Elija nĩ athire na mwĩrĩ no mũkũrũ tũrakeria ũhoro wa gũthira mwĩrĩ tũraria ũhoro wa kũriũkio nĩkĩo ũrorio nĩ master Jesu na Elija no mũkũrũ mundu akiriukire tugĩkiũkiriuka ti Jesu wariũkire akimuthenya ũrĩa akiriũkĩte Jesu no wariũkire tutiga ũrĩa wariũkire mundu ũrĩa wariũkirio no kwambata matu-inĩ na ndũkere tondũ nĩ kũhenania arahenania ndĩramenya ũrĩa wariũkirio etagwo Lazaro neta ngugĩte ũtarakiuga akinya mungu-inĩ akiuga ihiga nĩ rĩeherio na arĩa ao nĩ kũrĩra mararĩra marauga aninĩte mbĩrĩra-inĩ thukũ icio koguo wa mbere nĩ Lazaro wa kerĩ kerĩ kairĩtu ka Naini ũtirĩ kairĩtu ka Naini etagwo we no no wa gatatũ wa kerĩ nĩ kairĩtu ka Jairo na kahĩ ka mũciĩ wa Naini kana kari kahĩ kahĩ ka mũciĩ wa Naini kĩo mũndũ agĩtaũkĩrwo kau nĩ wathikire aca wĩgua nĩ mabuku marakiuga aya kĩũria kĩa mũico nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kwĩna nda tũmambatire na mwĩrĩ kana matiacamire gĩkuũ twambĩrĩrie ũhoro wa master mborere kwĩna andũ atatũ matacamire gĩkuũ mambatire na mwĩrĩ Elija na Mutha na Elija na Mutha tiga we nĩ tiga kũcoka kũhenania haha we andũ atatũ mambatire gweta ũmwe Elija wa kerĩ acio wetagwo Noa acio ũũ nĩ ekwenda kũhũrwo Njuki ta mũteithie nĩ arĩkũ
auga atiriri akiuga ugire uthikanaga auga andu atiriri andu amambatire na mwiri ni igana niguo rorio ni ngugi ni inoko auga inoko ugithikana wiraga andu atia igua nawe na ukuu tugure kunene andu mathikirwo miaka yathirire amutha ni maturaga nacio metagwo haya basa gweta andu acio atatu acio andu acio atatu ri mundu wa mbere ri ni Elija uria ungi ri we weta wa keri Njuki nguwete Elija mbere Elija gwa ni kuriuka rikono na ati ambatire na mwiri mundu ungi ndiye mundu ungi uga ungi master Inoko wa gatatu ni Jesu we ugithikana ugaga atia uga wacio atatu o nau haya andu acio atatu magwetwo wa mbere agwetwo nu ni master tabcokera aguta anga anire nigetha tukuigue Elija ucio ngi nu ucio ngi ni Jesu ucio ngi wa gatatu ni itaramenya ni uriku ndiarikana ni Inoko kana ni Inoko kuo aiga unau auga Jesu na Inoko Jesu na Inoko na auga Elija Elija tero ingi matoya atire na mwiri abatire na mwiri kwira gwa abatire na mwiri we ndakuire aico akiriuka meragwo aria matacamire gikuo no Jesu ithe ndacamire gikuo ucio ni acamire tondu ni ahurirwo micumari mingi muno ahurwo micumari igana Njuki eno ya moko ni ahurirwo akihurwo ya moko onayo na ni ahurirwo yothe ya moko ndo amutaraba uhana o moko na kiongo ni ahurirwo ni aiguire ruo muno orirwo micumari ona kuri andu angi guku maburi ma maugaga atiriri ati agekwo ta Jesu riekirwo mundu ucio nanyerera kumuona ati ahurwo micumari riu ri wira wa Jesu warikia guthira ndu wambathirie muti-ini Njuki no wambithirie Jesu muti-ini umwambithia muti-ini na we muthikani wi harire gutucokeria kiuria kiu hari wari ho na ari kundigana akwita u fuana ura bibilia Jesu muti-ini ri abakia we becokie Firao nini wa murutako Jesus was born by the reign of Herod. Na Jesu ciarwo niguo ni kuhithwa hithirwo. Ndakoragwo to muthamaki wetagwo Herod ari muru muno. Ndakamurage niki? Ndakamurage. Tondu waki? To uri ibuku rirakiuga. Tu mauri ta macio. We ugithikana hunjagia atia? Ibuku kia rira thara. Uthikane na rio? Kana no wambithirie Jesu mutharabai-ini matuku make ni 70 mundu uciaritwo ni mundu muka ti mundu wothe uciaritwo ni mundu muka kari ni 70 macio make matuku make ni baci mundu uria wambithirie Jesu mutharabai-ini ri Jesu ambithirio mutharabai-ini hindi ya muthamaki wetagwo Herode na munene wetagwo Pilato na thigari cia Pilato hamwe na kirindi nio mambithirie Jesu koguo no wambithirie Jesu Pilato Pilato acio kabe hunjagia atia mundu uyu mundu akiigue ti ora wa kuigua ri no na nikio rakanio njogi ni uka ndu munyu ni ucaguranie maundu macio ndu augire atiriri rehei mai ni thambe ni uhoro ucio ri no wethambire moko na mori Pilato akiuga nie to ndageria kumwira ndimuhorere umwarega rie ndethamba muoyo ndakimuneana kirindi gikiuga rehei mukwenda muhorerwo makiuga Baranaba igaidi riu Baranaba na ari muici ira wathi wa Jesu arikia guthira atwarirwo Pilato amwambithie muti-ini
ambiro gorogotha nduja itura emutharabai-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga emutharabai-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩirie Eloi Eloi lama sabakithani kuga atĩa tũrĩkĩrĩrie ici ate kuga atĩa Eloi Eloi lama sabakithani Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ nĩtwetĩkia nĩũthikanaga ũguo nĩguo meraga moige no ni no gũikiauga nĩguo meraga moige kiugo kĩa Ngai gĩa gũthiĩ na mbere gĩtiethaga itherũ gĩtiũ tũtirathikĩrĩria tũkauga atĩrĩ hatarĩ hega mũno thakĩirwo na ithuĩ wewe chore ngũriganĩirwo we ndũkanduĩre mahĩtia nĩndiganĩirwo ũtĩ ũtariganagĩrwo nĩatige kũrumio wathiĩ kũ kaida kanini rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ we nĩwe wĩna kiugo kĩa ũmũthĩ tũgũkĩona kũ tũrĩkĩrĩrie kiugo kĩa ũmũthĩ tũgũthoma tuthome ibuku rĩrĩkũ kũrĩa mutha kũrĩa mutha nĩ rĩrĩkũ Genesis 47 nĩ ngũthoma ithe ti Genesis 27 ĩkuga atĩa tũgũthome cigana 47 mwari wa kĩ to wa kerĩ ĩroiga atĩa ĩroiga atĩrĩrĩ Isaka akĩmwĩra atĩrĩrĩ no rĩu nĩngũrire na ndiũĩ rĩrĩa ngũkua ũgwĩka ũguo ĩ woe ũtana mũguĩ ũthiĩ gĩthaka-inĩ ũnyitĩre nyamũ ĩmwe ũcio rĩu njokera rĩngĩ Isaka akĩmwĩra atĩrĩ akĩra ũ akĩra mũrũwe ti Jakubu arakĩra Esau na we nĩ ũrahunjia ndaigua haya akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũgwĩka ũguo ĩ we mũguĩ ũthiĩ gĩthaka-inĩ ũnyitĩre nyamũ ĩmwe ũke ũndugĩre irio iria nyendete ũndehere ndĩe nĩguo ngũrathime itanakua kiugo kĩroiga atĩa kiugo kĩroiga atĩa rĩu nĩguo agĩthire hĩndĩ ĩmwe Esaũ nĩoimire gĩthaka-inĩ ahũtiĩ mũno agĩkũũrania irigithathi na irio nyinyi cia rwĩga rũmwe ndagakue hĩndĩ ĩyo waigua rĩrĩa Esaũ atwarire indo endu akorire mũrũ wa nyina nĩakinyire mbere ekĩrwo mũritũ nĩngĩkĩaire gũkũhe kĩ katiguo akĩrwo mũndĩgaga maita merĩ thianga handũ hau thianga handũ hau warĩkia kũhunjia thianga nĩgetha ũrĩa ataũkĩrwo ũkanyita mabuku macio thia aya ũgĩe atĩrĩ thikĩrĩria amba ũthikĩrĩrie ũke ũndugĩre irio nyendete ndĩhe nĩgetha ngũrathime hĩndĩ Isaka aragĩria mũru nawe mũrũwe Esaũ Rebeka nĩathikagĩrĩria koguo rĩrĩa Esaũ athire kũguĩma Rebeka akĩra Jakubu atĩrĩ ndaigua thoguo akĩra Esaũ atĩrĩ thiĩ ũndehere nyamũ ũndugĩre na wona ndarĩa nĩgũkũrathima ndĩ mbere ya Mwathani itanakua rĩu mũriũ thikĩrĩria ũrĩa ũgwĩka thiĩ rũru-inĩ ũnyite tũũri twĩrĩ tũnoru ũtũthondeke irio iria thoguo endete mũno naguo ũmũtwarĩre arĩe nĩgetha akũrathime atanakua nake Jakubu akĩra nyina atĩrĩ mũrũ wa maitũ Esaũ nĩ arĩ guoya mwĩrĩ no niĩ ndirĩ baba ahota kũhutia amenye atĩ nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia ndĩgaĩre kĩrumi handũ ha kĩrathimo nake nyina akĩmũcokeria atĩrĩ mũriũ ĩka ũrĩa ngũkwĩra ndathiĩ ũndehere tũũri tũu kĩrumi kĩrĩa kĩgĩkũnyita reke kĩnyite arĩ niĩ koguo agĩthiĩ akĩnyita agĩtwarĩra nyina nake nyina akĩruga irio iria njega endete agĩcoka agĩkĩoya nguo iria njega mũno cia Esaũ iria we aigĩte nyũmba akĩhumba Jakubu na akĩmũhumba njũa cia tũũri tũu kũrĩa twarĩ na guoya moko na ngingo agĩcoka akĩmũnengera irio iria athondekete wega hamwe na mũgate Jakubu agĩthiĩ kũrĩ ithe akĩmwĩra baba
nake ithe akimucokeria ni uyu haha wewe umurio nake Jakubu akimucokeria ati ni Esau muruguo wa irigithathi ninjikite o uria unjirie ndaguthaitha ukira uikare urie nyama ici ndakurehere nigetha ukindathime nake Isaka akimuria atiri murio kae wacoka na ruo atia nake Jakubu agicokia atiri mwathani Ngai waku niwe wa guciona Isaka ikira Jakubu atiri murio takuhiriria nguhutie menye na kana niwe Esau Jakubu aikuhiriria ithe nake akimuhutia na mugambo waku uraiguika tari wa Jakubu no moko maku ni ma Esau no ndamenyire ati ni Jakubu amu moko make mari na guoya ta wa Esau na atana murathima ni amuririe ringi atiri na we niwe muru wakwa Esau nake agicokia ni nake akimwira atiri ndehere nyama icio ndi na ndarikia kuria ni gukurathima nake Jakubu akimurehera irio na arikia kuria akinywa ndibei niguo hau ni haranyuo nike hau niho nyuagira ki ndibei ile ikimwira atiri muri ukwirira umumunye ikimukwiriria akimumunya nake Isaka akinungira nguo ciake aikimurathima akimwira atiri munungo wa muru wakwa no ta munungo wa mugunda uria mwathani arathimite ikimuhira thimo icio ciothe icio nicio ciugo cia mwathani bwana ndukirikiria murikagithia wega Thank you very much ni thank you tondu wa gutikira ni tukire guku thiini wa gikaro giki otoguo njuge ndina apologies ya Mheshimiwa Jimmy Kagondi tari nake nja ya bururi na arithite guthi gutungana customers a Promitto na nitucokagia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa wendo ora muthie na mbere na gutuonia na njira ya subscribe na njira ya gushare na njira ya comment na tugacokia ngatho na ndiamuonie kihinguro kia nyina ngare wariku ndarora nyumba ye ngioga ati ni thiru umuthikandura mahitia waregire guka niki ndauga ati niricoka irwo hare guthirira ndiokire ndiagire guka ni undu wa uru ndaigua ndina thire muno ni kwa guka kuhingura ndaugaga nyumba iyo kurigana ndamitigai na ni uhoro wa makariko riko ni ratigarite kaundu riu ni hingo rirakirikire ucio agitonya riu nyumba ya nyina ngare waregire guka kuhingura niki ni diariku wariku guthikana ata guthia maundu macio tie kwari kunu gucurana ithe ti woiga ni uthia guthikana twari tindagerie na hau ndagerie na hau ombe twari tina guwe ndaga na hau mera riu na haria iguru wa handu hau we ndio haire nyumba ngeni ngerako hena mutumia ungi turakira hau itagwo nyina ngare wako cimba nyina ngare ci turakira ni wako ni mwari wa mama ni wa mama wanyu kuo ni mabari cia master mwana haria aterere nyina wake ri ithe wake na maitu ni nyina uwe muritu ucio no muritu uria witu no rarega gutwira niki we wamenya mwaro ata ena thina aterere riu ri to ni harakigeire undu kumenyeka ri ngira gikiria ndakohoreire kabica kau na ngaro ndio tutiariete na cimba we rarega kuga niki wageriete no na ndetereire uhoro mumukanie uriku ucio ibagire tutiari nawe mbere biu ndeinde ndakihitiiria angigutumira kabica kau hoya turikiririe nguhoya nie undu ra ngumwira na nie hoere Kagondi nja ya twambe tuhoere mundu ugwitwo Baba Jim Kagondi na ni athiete mahuri maingi muno Baba Jim Kagondi mahuri matiganite kwa andu aria marakirwo nyumba manyumba na Promitto ni andu mageragia muno gwakira andu nyumba to nyumba ni kiru kia goro muno nyumba ni iri goro gukira ngari kaundu kanini nyumba ikuria mbeca nyingi muno tukahoera mundu Baba Jim Kagondi athie maburi macio mana nja na acokio wega acoka tuigue wega tondu athiaga aikaragira nyamu itagwo rwigi na rwigi ni ndege uthiete no gacoka ukenere muno gacoka kamwira atiriri andu aitu ni atige kuga ati oria angigia mbeca nyingi ati nirio angikenera mwathani uwina mwiri wi nomo ni kindu kia goro muno na nomo ndingigurika na mbeca kenera mwathani no hure ruhi runene muno urahata kuria irio thani nyima ukanina ungithie mathibitari guku uthie mathibitari ma manene uyone andu uria mariaga aigua oragia atiriri kiitakiata gukira irio ta mundu tore uraria haria nine thani to mundu ucio aria turio tunini tutena kuria turi no gutahika
Na wewe na ũrarĩa irio thani ũkarara ũkĩhuhia wega. Kĩroko-inĩ akorwo nĩ ũrĩaga ũkarĩa tondũ ũrarĩte hwaĩ. Nĩkĩo ngauga atĩ mũndũ nĩ akenerere Mwathani ona ena mwĩrĩ nomo ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hũra rũhĩ ũhũre rũhĩ maita maingĩ mũno. Niĩ nĩ ũndũ ngĩguga. Nguga ũguo njuge amen. Njoke he mũndũ ngũgeithia kũrĩa mabũrũri ma nanja wĩtagwo Daniel Gacamio. Na we Daniel Gacamio wamũkĩre ngeithi ciakwa nĩ ndĩĩtaga Jesus Njuki. Na ndiĩ no ũndũ nguga oro ũguo tu. Amen. Ũrageithanĩria mahoya-inĩ thĩinĩ. Ekere mũhoere. Ona akene mũndũ tawe Daniel Gacamio. Ni utara kihorera twina ona mundu gwitwo ria ni wikaga muno ni gutwarithĩria mundu gwitwo Baba Jim Kagon kumutwarĩria maundu make na njira njega tutaruo no uratongoria haha na ni urakioneka na ni uratongoria maundu make na njira njega muno ati athire marabui na ni agucoka ati aguthi thikũ cigana aguthi thikũ cigana wiki igĩrĩ nĩ kũgeria mũno na mũndũ ũcio aingĩra rwĩgĩ agacoka na rwĩgĩ na rwĩgĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ndege akagera rĩera igũrũ na agacoka tũkũhoera Daniel mũndũ ũcio ũgwĩtwo Baba Jim Kagon acoke rũgendo rwega athiĩ acoke rũgendo rwega na nĩ tũkahũra rũhĩ rũnene mũno ona arĩkia gũka haha tondũ araingĩra rungu rwa rwĩgĩ na rwĩgĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ndege na tucoka tuhoera mundu gwitwo wa Karanja ni gutongoria maundu make na njira njega tondu ateire hinda na umire kundu kunene muno oka gutuhe uhoro ni ndi no nguga ngugoro uguo tu. Thank you. Oguo turaiga twina nyumba ya mundu to nyina ngari turakira na nyina ngari ro nake ni family iguku itura-ini maikara kanyumba ga 10 by 10 andu mugwanja na makomaga uriri umwe na ni njui master ndeto icio ni uciguite na ni andu makoretwo mena situation njuru muno makiria ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũteithia kũ rescue na no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũcio na nyũmba ĩyo thakaire gatarĩ kũnene yambĩrĩirie nĩ tũkorwo tũgũkorwo tũkĩmarugũria nyũmba ĩyo thakaire gatarĩ kũnene nĩgetha no maikare mĩtũrĩre ta andũ arĩa angĩ nĩ rĩtwa rĩa Mwathani thiĩ na mbere gũkorwo rĩkĩgocwo na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya inyuĩ mũtwaragia inyuĩ mũtũsupportaga hingo ciothe nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya Ngai witũ mũrathime Ngai witũ mwĩke wega nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe tuonane hĩndĩ ĩngĩ Ngai enda. God bless you. And how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promitto Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. And that is what we do at Promitto. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70% we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together. All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promitto, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promitto.